Jehova nĩarĩ kĩhonokagia hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya Metha-ini Ya Kiroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Metha-ini Ya Kiroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo atĩ nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya rũma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga, tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, Jabi agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte, before uhe ndeto nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre kuma mĩaka 20 up to 30, atĩ ũbatiĩ kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30. Ni mũraigua? As in, unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Thitima na twageria mwena wa generator ito bado inetikira kuoya. Koguo idire ciacoka, utanieleza ni saa ngapi? Saa 8:40. Oh, na 40. Okay, thaa 8:40 ndire na thimũ yakwa, nimetigire nyũmba, ndĩmiriganĩirwo nyũmba ndauma. Koguo ndauga na wikare kũu, nginyire harĩa ndarigwo nĩ gũcoka thiĩ ndĩmĩgĩire ikanĩke. Ndauga ndikũhũthĩra tigiti ũngĩ, njokere thimũ. Ngai nĩ uma na gĩtũmi ndĩmĩriganĩrwo nyũmba na ngoro yakwa yaiganĩra. Koguo waigua ngĩũrĩria ni saa ngapi, ndĩmĩtigire ndĩmĩriganĩirwo nyũmba. Koguo ĩkũhũrwo mũno na andũ makũrigwo uyu konini tuchukuri simu, no ndĩmĩriganĩirwo kũu nyũmba. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai, na wiki ĩno ndiũ nĩkĩ nĩ ndariganĩirwo thimũ ĩyo mũno. Ona hingo ndokire ya ruci-ini ngĩkora ndirĩ na thimũ, ngĩtha Clinton ahũrĩre, nĩrarĩra. Nĩguo ndamwĩrire njoke mũciĩ reke nyinũke, no kũinũka ndainũkire, ngĩmĩkora ndĩmĩriganĩirwo. Tukiuga nĩ kuma ruci-ini na Rachel na Karicho, ndamĩigĩrĩra ndirica-inĩ. Ũguo mũndũ aikagĩrĩra indo ndirica-inĩ nĩguo ĩkĩre iratũ, ndĩmĩriganĩirwo ndirica. Ona ndathekagia Clinton kumwĩra ata ndakuĩte nginya cabi, no andiahingĩte nginya mũrango. Ngwĩciria mũthenya ũcio ndiũĩ kwahanaga atĩa. Ngĩcoka na ngĩmĩoya. Clinton anjĩraga Mungu unaomba ni ukweli, kiateka kukua miamuka ndikumiamuka ungeipata. No ni angĩarigirwo, ani angĩonire ta ndĩ around, tondũ ndiahingĩte mũrango ni warĩ hau ũguo. Koguo ni angĩamenyire na gwakwa ndigaga ruci-ini Theophilus TV mamu akĩhunjia. Koguo ngiuma nĩ ndigaga ĩkĩaria. Koguo aingĩ meciragia ndĩ thĩinĩ, no ndigaga nĩguo indo ciakwa cigue kiugo kĩa Ngai.
Wanatukuze koguo nĩ menyega tondũ ndirathi gũikara mũno kĩgongona-inĩ no ndirĩhũndũka mũciĩ thiĩ ngore indo ciakwa itĩ ũrĩrĩ thuburia ikombe nĩ cikũigua kiugo kĩa Ngai. Rĩera rĩrĩa ngũingĩra nyũmba ndĩrĩkore nĩ rĩa kiugo kĩa Ngai, koguo ndigaga ndaharĩria. Ira tũratigire kana hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia tuge tuga ũhoro wa salvation nĩ ũmenye kĩrĩa Ngai arenda. Ũhonokio nĩ ũhonokio ũrĩkũ Ngai endaga. To ũhonokio tũkũhonoka na kuga Jesũ Kristo nĩ mũhonokio wa ngoro yakwa. Arenda ũhonokio wa mũthemba ũrĩkũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahonoka arenda thiĩ na mĩthiĩre ya mĩthemba ĩrĩkũ. Arenda njarie na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Arenda njĩkĩre na nguo cia mũthemba ũrĩkũ. Sijui kama unaelewa. Arenda thiĩ he mũndũ alinitumia message akaniambia arainire Ngai ndahoya ũndeithie. Okorwo haha thĩinĩ wa nguo ici ciakwa hatirĩ nguo ĩrakũgocithia, hatirĩ nguo ĩna Ngai, nyonie nĩ irĩkũ ndĩcirute. Na ndikũheana magongona matagĩrĩire nĩ gũgũcina ngũcicina. Akaniambia alianza kutoa tondũ nĩareragwo ĩno ĩna rangi mũna ĩra-represent ona aheana atakuwa kiforward kigongona kiu. Na mistake ile huwa tunafanya niyo. Ona ndirathomeire hau. Nĩarathomithirie ithomo ũtwĩkaga mistake iyo. Tondũ ona ndero eno ti njega nĩ kũheana heanaga. Nĩkĩ ndeka ndaruta kigongona gwakwa ndahanda kwa mũndũ ũngĩ kigongona gĩtagĩrĩire. Nĩnjĩrirwo nguo ti njega kũbatie kũmĩcina ĩkuĩte maroho mana batie kũmĩcina no ithuĩ nĩ kũheana tũheanaga. Reke thiĩ ndĩmĩtware kũu ũrĩa mũndũ ũrĩa oya amĩkĩre. Koguo ndinoraga roho wa nyoka, ndinoraga roho wa mbweha, ndinoraga roho wa fisi, ndinoraga roho wa mĩrũthi, ndinoraga roho wa crocodile. Nĩ kũhe handover da handover. Yani ndatũma kĩgongona kĩu gĩatherema gĩathi kwĩhanda kwĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũtoĩ, mũndũ ũtarĩ na ũmenyo. Koguo nĩ arabundithirie ũndũ mũnene mũno atĩ aracicinire. Ngina nandũmĩra ka video clip anjĩra person nilizichoma, sikuamini ati nilikuwa ninavaa hizo nguo na ninaenda kwa madhabahu. Ona ti wa gũkũ Theophilus no nĩ thikagĩrĩria Metha-Ini Ya Kiroho. Aje sikuona jua niendanga kwa madhabahu pale mbele kuimbisha na nimevaa mavazi ambayo yanasimulia roho wa nyoka ndani yangu, mavazi ambayo yanasimulia kitu fulani ndani yangu. Koguo arafundithia ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wakwa. Bwana tukuzwe. Koguo nĩ kũthuthuria na kũmenya ũrenda hane atĩa, thiĩ na njĩra ĩrĩkũ, nginyũkie atĩa. Ona ni no ngũhe wĩira wa ngoro yakwa. Bwana tukuzwe. Niĩ ona nindĩrĩrire Ngai thĩinĩ wakwa kũngĩkorwo he kĩndũ gĩtarakũgocithia ta njĩra ngĩrute na nĩ ngũkĩruta. Kĩndũ kĩa mbere aramũrĩkire aranjĩrire njuĩrĩ ĩyo ũkĩndĩtwo, ona ndĩraninĩte wiki, njuĩrĩ ĩyo ũkĩndĩtwo niondore kwanza. Ona tukubishana ndarĩthiĩ ndĩmĩrute tondũ anjĩrire Wednesday, anjĩrire Tuesday, rĩu ndarĩthiĩ ndĩmĩrute Tuesday. Kũrĩ harĩa thiĩ ngacawa ngĩkora mũirĩtu ũcio ndanahingũra, ngĩcoka gũkĩambia kura ngĩcoka mũciĩ. Wednesday ndarĩ ndĩmĩrute tondũ ndaiguaga ĩkĩnjiria ngoro, rĩu ndarĩ ndĩmĩrute Wednesday. Ndathiĩ thitima cikiũra, ndaikarĩire gĩtĩ tu gũkĩa salon, thitima cikiũra. Kĩmũri rĩu na nĩ njĩtĩirwo kanitha-inĩ, ndaruta we njanũra thiĩ nayo nĩ ngũcoka hwa-inĩ ũndũ.
nacoka hwa-ini ndamukorire busy ngimwira ni ngoka ruci ni Thursday ndathi akenyambura twi gatagati ambiri ha thutha akenyambura thitima cikiura ngimwira malizia alafu nichane mzuri. Sasa nakwambia jana niende kwa kanisa hivyo. So jana siku nilikuja kama hata ijaosu alinichana tu nikakuja kwa kanisa. Nikamwambia nitakuja kuoshwa na ngifanya blood dry. Damu ni thegio ni ndu wakojera. Nafundithia kirwenda njikirage moto-ini wakwa. Ndikarogotage tu indo ngacikira ng'wa. Ndigathiage tu kundu tondu nderu ndona ni thaka njwiri ni thaka ngamikira ng'wa. Tondu nderu kina nikitha ndakamikira ng'wa. Fundithia niki urenda na ningwika. Bwana tukuzwe. Koguo ucio ni wire wa ngoro wakwa. Koguo mundu ahoya kirira ni arerwo. Bwana tukuzwe. Wahoya kirira Ngai ni arakwira hana na hana na hana. Ona we mwenyewe ni rigwo indo imwe ni cia kunogia, ni cia kuiria ngoro. Bwana tukuzwe. Ogwitwo ni kwagia kaheho niguo ndacokia kiurara giakwa niguo nduite njamba. Koguo guhonokio salvation, menya thuthuria the pattern of salvation ni iriko niguo utugi uri urekereirio. And the grace of salvation, kuna grace of salvation, it was released to all men. Koguo hidiria wakoro born again, you experience the grace of salvation thini wako. Na niguire turugire atiriri hidiria wino honokio thini wako ni wathoma Aroma 12 mwa muhari wa mbere na wa keri. Aroma irakwira atia ati ruta miri yanyu itaigongona riri muoyo. Koguo tugigongona to mwiri ati tondu urathi uguo ugiciria uri muoyo. Ndikwina ingi turathi na maguru no turi andu akuo. Na niguo turugiro igongona riri ri muoyo ni ririko. For example, tuoye nguku ihothaga ki matumbi, tuya matumbi. Na hindiria mundu enda nyama ya nguku, indakwirire hakwa ni ndire ya nguku. Ningakwira gitumi muthenya umwe niki akwitari ya nguku na ndaciriaga tene ndari fan wa nguku. Ni ona ngikora urugite nguku partner ni ringiria iria ingiria no kaigangio the rest no tajitira handu hangi tutwaragwo ni bishop. Ndirienda gutukenia na nderiga kundwara ni ngumwira haya ndu tuhetaga mahali pa nyama tamu. Tuthiaga na reverend na bishop tugathi twita family kuria hau ha nyama tamu na tukaria nyama tamu ikoragwo na cama muno. Waigo tukimita nyama tamu ni nyama tamu. Koguo nguku hindiria wiririria nyama ya nguku nikiwikaga ni kuraga uragaga nguku niguo urie nyama. Koguo nguku physically nguku ni kuete, but spiritually kana ndige kuga spiritually in rekindimite spiritually nguku thini waku tondu ni wamireire he kanyama gathire itha guoko-ini maguru-ini mathire gukuthio he kanyama citiaumire ciothe. Ni twiragwo there is a certain accumulation ya food yoyagwo thini wa system ya mundu thini wa nda. Kwina food, kuna irio iria waria ni cioyagwo cigathi ku benefit mwiri waku, iringe waste cikauma. Ni tunaitanga the waste product. Na kuna ile bakingi ikiwa beneficial product ile itaithagia mwiri waku. Koguo nguku ndiumaga yothe ni tigagio. Kuna some part, kuna some things in a bakingi kwa nini yako, kwa mwili wako. Koguo nguku physically ndiriho, no spiritually nguku thini wako. Koguo nguku niki muoyo no ndingionekana, no we niwe uronekana. Koguo twakuona we tuonaga irio uriaga. Bwana tukuzwe. The same thing kama tutajua tu physically
Na kusema ati jueni mnono si kusema tunakudanga mzuri. Tunaangalianga na ngozi. Juu unaweza pata mtu ni mwembamba lakini ngozi inakwambia mtu anakudanga balanced diet. Ngozi yake ni nzuri. Ngozi yake unaona si ngumu, it's not dry. Ngozi yake ni unaona huyo mtu anakula matunda, mtu anakula chakula nzuri, anakula poa kwa sababu ngozi inaongea. Kwa sababu ngozi na vile mtu anapigana na magonjwa. Hediria mtu akoro affected kana murimu waigira thini wake. Blood cell, white blood cell, red blood cell, platelets, hizo zote zina fighting with the diseases thini wa mwili. So hediria uratorio ni kamurimu kanini nitumenyaga mundu ndariyaga wega. Ona ndagitari mathia magakwira wewe haukuri mzuri, rudi kwa kienyeji, kuna mboga ya kienyeji mzuri. Na unarudi back to kienyeji, ifanya nini? Kwa mboga ya kienyeji. The same thing. Hidiria turathomire Aroma 12. Tutenyere thini tadu turaigira verse 2. Aroma 12. Thini wa Roma 12. Aratwira mandiko maratwira tiriri tondu wa maundu macio ariu aithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai anamuiguira tha ati mwirute miri yanyu ituike ihaki ria kumuhakira igongona nario riri muoyo. Koguo toigongona tu, but make sure that sacrifice you are offering, it's a living sacrifice. Iko na uhai. Na unezaje kutoria Mungu a living sacrifice? Tadu ni Ngai aretia miri itu ita igongona riria ri muoyo. Na nduru racemania na I am the way, the truth and the life. Yesu agetwira tirire hakuna yeyote anayefika kwa Baba ila kupitia mimi, Yesu Kristo. Mundu wothe wenda gukinya kuri awa no nginya gerere hari nie Yesu Kristo. Kwa mundu wothe urenda kurutira Ngai igongona riria ri muoyo, mwiri wake utuike igongona riria ri muoyo, no nginya mundu ucio agerere hari Yesu Kristo. Yesu Kristo rakwira atia I am the way, the truth and the life. So hakuna siku unaweza kutoria Mungu igongona riri muoyo na nduri na muoyo wa Yesu Kristo. As in Yesu Kristo ndari arakuria tangu kwiria. Yenyu witore kwa Yesu Kristo akuria riu tiwe uratura uge ta Paulo indi riu tini nduraga indi ni Kristo uturaga thini wakwa. Bwana tukuzwe. Mandiko turaugire turaigira verse 2, tugire verse 2. Koguo ndungirutira Ngai igongona riri muoyo okoro nduri ura have encounter na I am the way, the truth and the life. Tatuthome before tuthome Aroma 12 verse 2. Tarekei tuthome thini wa Johana 14 muhari wa 6. Johana 14 turamiandikite ira tugite ntugumithoma John 14 in verse 6. Mandiko marauga atiriri na Jesu akimwira atiri nie ni njira na nie uhoro uria wama na nie muoyo, gutire mundu ungi ukiaga ukinyaga gwe ithe witu atokeire hari nie ni mugiramenyete ni mugiramenyete mugira nie mugiramenyete mugiramenyete awa onake riu thutha uyu mugutura mumui ona kumuona ni mumuonete. No iguria ramera
ati na Jesu akimera atiri, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma, nĩ niĩ. Kũu ũrenda gũkinya, kũu ũrenda gũthi, niĩ nĩ niĩ njĩra, niĩ nĩ niĩ awa, nĩ niĩ. Na masa mengi tũhetũkaga Jesu tũgathi kwĩ Ngai, ũgakinya harĩa ũgakora kuna road block, anakuanzia rudi tondũ wake mũndũ ũrĩa auma kũnengere cabi ũhingũre ũingĩre harĩa ni wa mũhetũka. Ukisema ni kurudi unapata dhaini ni kubwa, anakuambia je, wacha nishughulikia wa ikara harĩa. Ati ugu ni gweririe ruto wake ati niĩ nĩ niĩ njĩra. Koguo the way that you are looking, he is the way. So stop looking for the way and start looking for Jesus. Ugu ni gwaramera niĩ nĩ niĩ njĩra. Tigai kwetha njĩra, tigai kuhoya njĩra, hoyai niĩ. Na mũndũ wothe ũkuoya niĩ, ti rĩu niĩ Monica Jesu rĩu ndauga niĩ ũkamenya nĩ Jesu. Mũndũ wothe ũkũhoya niĩ ena njĩra. Koguo tigai kuhoya indo, tigai kuhoya ngari, tigai kuhoya manyũmba. Mũndũ wothe wĩna niĩ Jesu Kristo ena indo ciothe. Wewe nikikupata nimepata vyote, wewe nikikuguza nimepata vyote, wewe Yesu mwamba wangu, wewe. Ati nikikupata nimepata vyote. Na nikiwa mera nini niye njĩra, I am the way. Stop looking and searching for the way. Search for me. And when you find Jesus Christ, you have the way. Kwa tuethaga indo tumuhoyaga indo. Na no tulicoka tumuhoye we. Tondũ no akohe indo na ndari ho. Oge urenda indo oya. Na coke aume. Ndari ho. Akuondoke. Tondũ nĩehĩraga. Ukwendaga wĩra yũcio na ume wĩra ũgakũrĩa, ũgakũruta wega-inĩ wa Ngai. Ũkambia waugire kĩrathimo gĩaku gĩtumagwo thutha nĩ kĩha. Ini kĩrathimo gĩakwa no gĩkĩtinie niwe ũretirie. Gĩkĩ nĩ ũreti. Ndirenda ũtungata, ndirenda ũtungata, ndirenda agakuhe na akehera. Ũtungata ũgakũmĩra, ũtungata ũgagũtwara nginya handũ ha kũrwara. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etia Yesu Kristo, amepata Yesu, nataka wewe, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Kwa sababu nikiwa na Yesu niko na kila kitu ambacho nahitaji. Ule mama alijua nikiguza tu Yesu nimepona. Nikiguza tu vazi lake nimepona. Maandiko yanasema ati nini ni njĩra na nini ũhoro wa ma. I am the truth. Stop asking God, I want to know the truth. God, you are the justice of the truth. I am the truth. Just search me and you will find me. If you want the truth, if you want to carry the truth, carry Jesus and you'll have the truth.
Because always we'll say like Jesus, ni kwandike. Ogotora ugaga ni kwandike. Asa ndietikiritio maandiko ni mandegete. Maandiko ni majirite dieke. No tuthuthuririe tuthomire mafukuwe. Maandiko ndirathomaga thiini wa Korintho wa mbere. Paulo akinyire handu akihoya. Akio ndikwenda gutwika ati ndiriaragie ciugo cia ugi andu magakena. No ni ngwenda ciugo ciothe iria ndiriaragia cikorwo na zikwe be filled by the Spirit and by the power. Wengi tunataka kukuwa na hekima tukihubiri, tunahubiri the words that zinavutia men. Because wisdom inavutia men. What about the power and the Spirit? It break the bondage. Wisdom huwa inavutia men, but go beyond the wisdom. Say, I just need the power and the Spirit. Bwana tukuzwe. Akauga tiriri, na ninie muoyo gutiri mundu ukinyaga gwe ithe witu atokeire harini. Ati gutiri. Mark those words, gutiri. So wacha kuvuka Yesu Kristo unaenda kwa Hawa. Ni kama kule umeolewa. Uliolewa kwa sababu uliingia kwa hiyo boma kupitia kijana ule amekuoa, yule mzuko na yeye. Sasa niwenda gutagarara mwanake ucio uria watomire wingire family-ini iyo. Rurenda kuthie mukoro ndugu na father-ini wako. Ko niwenda gutagarara mwanake. Urenda kunina ngotaniro yaku na mwanake. Ru urenda guthi kwa father-ini ru. Twike niwe mutumia wa father-ini ru. Na niguo mucemani na father-ini ru ni thuru mwanake uyu. Ogo ni wengi twikite. Jesu niye mwanake watwendire agitwa introduce kuri Hawa. Ru twenda gutigana na mwanake uria watwa introduce kuri Hawa. Tuane na Hawa. Ru tugatia na gatura gutiri ona gwikara okurenda gutururiagira kuku wahikire ni gwikara rungu rwa mwanake ucio. Toko ithe ni tuge for example ta mwanake wa President Uhuru Kenyatta, outgoing president. Oko mwiritu ria hikitu ni mwanake wake ni akwenda gutura kou ariagira ritwa riu anyuagira ritwa riu ni gutura erungu rwa mwanake. Oko ni ende gutura athi kwi Uhuru father-ini ru akamwira Ngai akurathime, my daughter in law Ngai akurathime na akugitire. Oko ni ende gutura arathimagwo ariagira kirathimo kiu ni rungu. Bare sisi nafika mahali tunakuwa na pembe. Ala tunataka kuchomoa Yesu, si tubaki huko. Ati gutiri. Kwa hakuna shortcut ya kwenda kwa Baba nila kupitia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasema ndio ufike kwangu, ndio nikupeleke kwa Baba. Kuna sheria, kuna mambo unafaa kufanya. Bwana tukuzwe. Akugatiriri. Ni mugira menyete mugira menyete Hawa onake. Ati mungekuwa mumenijua, mungekuwa mumejua pia Baba. But because you fail to understand me and to know me, so you will not be able to know and to understand the Father. Ni wiguaga hakinyaga handu twi muci Dithemba gwitu story tondu tukorwo tucemanĩtie ithuothe nginya atumia my brother. Oiguaga makiinuka makiharirie ni kuinuka. Oigua akiuga mami nduchikirire chapo, mami jikirira joe kadishi gaka jikire irio makienda room ni irio marakua makiinuka. Tukamuria tiriri tondu nie ndihuthira kumuria kamwira
kuria ku guothe kuri thabu aria ni my brother uria mukuru no arithi kuria o muthi ringi akajira ina mbuiru akajoge akajira moni maimenyete kujita moni munafikanga hivyo anakuambia umenye kiria nguria usiku wa saa 6 amenye kiria nguria atia nati ndakiria muthenya mugima mati ndaria makiria nyama ya gucinwo na kirena kachumbari na nini na ugali na chapati na kila kitu akajira othe makajira mumaga handu mugikinya nyumba gakwira we ndirathi toro tamenya kiria ndiraria ngaigua mamitu ugatiriri akamera acio matukitie ithe wao kuo makamenya athuri yao makamenya baba kuhetukira athuri yao ikanwanyita mamenya baba itu ata baba hanoguo tungiuma kundu no nginya ukiarie augaga ndahunagio ni irio cia kwene no nginya hunio ni cia kwake mucie koguo tugikinya no nginya ngoro ngimenya ndakua kanyamu karia kana tukiuma ngatiga ndahariria kina na kina kirugwo na matutigirie tondu baba no ari ukagwetia koguo tukamenya makamenya baba kuhetukira athuri yao mami yenga ni hanaga ona baba wao tumutugo no tu mami tu ona baba wao mitugo niyo koguo mamenyaga baba kuhetukira athuri yao koguo neithwe tumenyaga awa kuhetukira Jesu. Sijui kama umeelewa. Gutiri hingo kiuga ndenda kumenya Ngai utamenyete awa. And I want to understand God and you have not understand Jesus. It will be too difficult for you. Kama bado hujaelewa the secret and the mysteries of Jesus Christ. Uria tungataga umumenye na umutauko for sure. Kuga urenda gukuawa itakulemea. Niguo aramera ati ni mugiramenyete awa onake ni mugiramenyete awa onake but ni mutina menya kogu kumenya awa no hinya. Bwana tukuzwe. Nita ugiega kumenya mathabu ma 1 plus 1 2 plus 3 5 plus 8 1 to mathabu to hindi yukaheyo 2x minus 2y is equals to 2m where the m is 0 nini is 0 waheyo macio nikiugeka nikuguruka ukaguruka. No nginya umenye ni ndamenyire na nikiwona twambagia from the raw to high. Tunaanza from playground tukagira PP1, PP2, grade 1, grade 2, grade 3, 4, 5, 6, saizi maishia 6. Munaingia the junior secondary. Munathi mukimenyaga waigira form 1 he mathabu ma form 1 form 2 form 3 ugacemania na ma form 4 ukerwo ungihota kunyitithania maundu maria mothe wabundithirio kuma primary school na high school ni kuhota gwika mathabu maya ma university kana ma college kana ma form 4 kama ulikuwa mzuri attentive kwa darasa utaweza kuunganisha hesabu, utatumia formula na ujue kupata hesabu. Kwa tumenyaga awa kuhetukira irathi ciothe iria twarithetio ni Jesu Kristo tukahuthira formula tukamirehe mwe tukamenya awa. Na nikio raigua Paulo akiuga ati Roho Mutheru ni atia gutuhithuriria maundu ma thiini muno ma Ngai. Na Jesu akiuga tiriri ati ngiaga guthi roho ucio ndangiuka koguo no nginya thie niguo rohoke. Koguo ni hakoragwo na period ya Jesu Kristo thiini wa muturire wa mundu agacoka akehera Roho Mutheru agoka
niguo umenye awa. Tando twerirwo gutire mundu ukona awa na ature. Ukamuona ti kumumenya, I'm sorry, kumuona. Koguo ni hakoragwo handu sasa ni the spirit iraruta wira. Oria merie mutikaume guku mutaihũrĩtio nĩ roho wa Ngai. Tondũ nĩ ndamuthomithia, nĩ ndamuruta, nĩ ndamuonia njĩra, nĩ ndamũkĩra kĩra kĩndũ. Rĩu nĩ gĩakinya ihinda rĩa kũmenya awa, tondũ niĩ nĩ mũrĩkĩtie kũmenya ni Jesu Kristo. Koguo the moment ũkũrĩkia kũmenya Jesu Kristo nĩ ũkũhota kũmenya awa. Bwana tukuzwe. It's salvation. Na wamumenya, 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 ukwendana nake, ukwanana, wamenyana nake. Ni ukuhota kuikara muturure the holy life. Amwirire ati athie na ndukanehie ringi. Go and don't sin anymore. Hey, you will be able to stay and to live. Otorie Paulo augire, it's through the grace of God. So that the grace you experience, you are living a life of holiness and righteousness. Bado saizi bado tunataka, because we are still carnal. Ogo ni Paulo arauga thiini wa Korintho akira kanitha wa Corinthian, ndiahotire kwaria na inyuĩ maundu ma kiroho tondũ you are still a carnal minded people. Ona thaici ndirahota kwaria na inyuĩ because you are still a carnal, but you have not been redeemed nĩguo hote kũmũhithũrĩria hitho cia mũciĩ wa matũ-inĩ. Koguo gwĩ kũndũ kũmwe no wende kwaria kana kũhithũrĩria andũ the deep secrets of the spirit, but unaona itakuwa confused, itawachanganya, so unaamua tu kuongea nao the normal communication. Ngai agĩtuona we are still the carnal people. Jesu akiona we are still the carnal people. Holy Spirit akiona we are still the carnal people. He maundu atangĩtũhithũrĩria. He will speak the normal language that we are used of. But the more you are getting deeper, the more you are killing the carnality inside you, the more you are becoming spiritual, the more the secret zinakuwa revealed to you through Holy Spirit. Koguo mundu urenda kumenya awa nitumenye Jesu Kristo. Riu thutha uyu mugutura mumui, ona kumuona ni mumuonete. Sikia vile anasema ati ona kumuona ni mumuonete. Tondu wake mukinyonete ni Jesu Kristo. Kumunyonete Jesu Kristo ni muonete awa. Bwana tukuzwe. Tado I'm resembling cia Jesu, ndira resemble kana guwite maundu ma Jesu Kristo, guwite maundu ma Ngai. So when you have seen me, ni wonete awa. Ati no thutha uyu mugutura mumui, ati you live to know him because you have decided. Oria tura thini wa Jeremiah 29:13. Ati they will seek me and they will find me when they will search me and they will find me when they will search me with all their heart. Hindi ria tukumwetha na ngoro citu ciothe ni tukumwona.
ati no thutha uyu ni mukumuona, because you are no longer a carnal person. You have been redeemed. Nuambia connect the pattern accordingly. Nuambia kunyitithania to dot accordingly. Nuambia kuthie accordingly. Kogo ni thutha uyu ni mukumuona. Tadu wake, you have been redeemed from the carnality life to the spiritual life. It's no longer I that I live, it's Christ who lives in me. Ni Kristo kuturaga thini wakwa. Kugotinie de moyo. Ni Kristo ratura. So ni kwambia ko experience. Ohoro wa kumuona na kumumenya. Ona kumuona ni mumuonete. No thutha uyu. Mugutura mumuwe, ona kumuona ni mumuonete. Bwana tukuzwe. Tando ni urikite kuma fururi wa dori yako. Ugithoma thini wa Galatians. Ndoma thini wa Johana. Ugithoma thini wa Galatians, I think it's 6, if I'm not wrong. Thini wa Galatians kana Galatia 6:17. Galatians 6 and verse 17. Galatians 6 and verse 17 ikugatiriri atiri kumari umudu othe ni atige kudaga amu nijikaraga joretwo joro cia Jesu mwiri-ini wakwa. Jokerereki atiri kumari umudu othe ni atige kudaga amu nijikaraga joretwo joro cia Jesu mwiri-ini wakwa. Kogo andu ni matida makimutanga, we Paulo kariwe Jesu, rimwe nguonaga uhana Jesu, rimwe nduhana Jesu, rimwe mwaririo waku uhanaga ta wa Jesu, rimwe we ukoragwo mundu wa muthemba uriko. Ni mendaga gutaukao uhoro wa Paulo no kimira mundu othe ni atige kundanga. Ule mundu angienda gutinda agikwira we ukoragwo mo apostle, ukoragwo pastor kana evangelist kana bishop kana utiga, mundu ni atige kundanga. Mundu ni atige kwenda kumenyai munikani wa office-ini iriko. Ati mundu othe ni atige kundanga. The reason tando ngoragwo njikaraga njoretwo njoro cia Jesu Kristo mwiri-ini wakwa. Koguo ona we uko ni wenda gutuika ta Paulo, ikarago coretwo njoro cia Jesu Kristo thini wako. Who are you resembling? Simbo iria ci mwiri-ini waku ni ciao. Symbols. Tando gucorwo ni symbols. Symbols iria ci thini waku ni ciao. Cironania symbols ni ciaragia muno. Takanya mudedete gwikira muno. Tene ndedete gwikira kamugathi kau na gakoragwo na simbo ingi haha. Ndekendete no ndiatauka gona ngamenya the symbol iramaanisha ki. No mutumia umwe okire akijira ndugacoke gwikira kanyamu gaka. Twari kuri njotha-ini ndari bado kairitu, ndugacoke gwikira kanyamu gaka. Ngimuria niki tikega. Simbo ino iramaanisha na nona. Otoria gogo ni njitaga mundu ingimuona ena kanyamu fulani ndimwitaga uka. Tatha ici andu ni marenda gwikira tunyamu turendio
ngina rafaci radio cina marangi ma rainbow. But hiyo ni symbol ya andu ariko. Ni ariko moete symbol hiyo. Jesu Kristo Ngai akimeruta symbol hiyo mucio wa matu-ini. Yari symbol ya Noah. Kuonia dikani na andu na no Shetani ni arikitie kuoya symbol hiyo ya rainbow. Akamihe gay na lesbian. Ko ni ukuona mundu ukite kanitha wega muno na rafa cina symbols cia rainbow, ni urona marangi macio, but ni amena kiria kiu, mena symbol hiyo ni gay and lesbian. Ni ukuona mena tunyamu tumekirite ki, ni ukuona mundu ekirite nyamu ino ya marangi maya ma Rastafarians, ni symbol ya. Ni kwina symbol hizi cia Hindus. Symbol hizo ni cia Paulo kiuga ni mundu thi ni atige kundanga. Ni gwitikira ndetikirire gucorwo njoro cia Jesu Kristo mwiri-ini wakwa. Tokumuria tu, I'm resembling Jesus Christ. So when people look at me, they see Jesus. Kugu mundu ni atige gutinda gikuria we uhuthagira mahinya makwa ngoma ukaga ki ni gwikara ndaikarire ngicorwo na ni gura mera jikaraga njoretwo. Kugu gutiri hingo njoro cirie ciauma. Kugu there is a process ya gwikara ucorwo njoro cia Jesu Kristo mwiri-ini wako. Andu aria thiku noreri megoro njega cihũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaigwei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa ma mana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira na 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 na. Ati andu aria thingu na horeri, those are the symbols. Me ngoro njega, those are the symbols. Ati mahana ta riũa rĩkĩratha, andu othe marionaga na makarikenera tondu riũa rĩoka kũingata heho ya symbols. Bwana tukuzwe. Ati mundu othe ni atige when you are resembling, ati tondu ni mukamuona. Bwana tukuzwe. Koguo hwa-ini uyu wa umuthi he handu ha gucorwo njoro cia Jesu Kristo. He handu mundu akiraga. Now you are carrying the symbols. Is the process of carrying the symbols cia Jesu Kristo. Tondu ni wamumenya, I am the way, the truth and the life. So you must carry the symbol of the way, you must carry the symbol of the truth, you must carry the symbol of the life. Thĩinĩ wako jikaraga njoretwo, jikaraga kugoragwo hingo ciothe ngicorwo. Gutiri handu ndakinya ngauga I'm good now, I'm okay now. Bwana tukuzwe. Maandĩko makugatĩrĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Twacoka thĩinĩ wa Roma 12 mũhari wa 2 ikauga atĩrĩrĩ, verse 2, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ. Koguo nĩ waigua mũndũ ũcoretwo njoro cia Jesu Kristo nĩ arakanio ndũkahananie ũhoro wanyu na andũ a gũkũ thĩ, the carnality men. Ndũkahananie,
ndukanakinye andu ni ukuhana ni uhoro waku ati Ngai tarorang'ania na undore ni ati tarora andu aria mahoya Saitani ndikana nuri wanyitwo ni kaundu takau kana nuri wakora andu makiuga munduria mutumi uyu akoragwo na sijui kwa nini kwa kila proti kuna kuanga ni mama ambaye anakuanga ni kidheki, yani ni mama ambaye ni single mother, ni mwaganu but anakuanga ni mudu toe Ngai but anakuanga kibenjele kali sana, anakuanga na do, anakuanga na pesa, anakuanga fiti. Huyo mama ndiye anaendesha gari ile poa kwa hiyo proti. Yani umama akona vitu zote zile nzuri nzuri. Ruga kinya handu kabya kuhigana ni uhoro waku na wa mutumia ucio. Ngai mutumia uria anyuaga ekaga no nie ndiekaga no nduri uradathima to yuri uria rathimetwo ena wira mwega ena ciana ciake cithomagira cukuru ati mutikahananie ni muregete ni mukanetio tondu wake you are carrying the symbols cia Yesu Kristo na gutiri hiko tondu symbols cia Yesu Kristo ci guoko-ini gwake mbaru-ini ciake na maguru-ini niho ngakora thogoro ria nie ndoimire thogoro ria nie ndoimire guoko-ini gwake mbaru-ini ciake na maguru-ini niho ngakora thogoro ria nie ndoimire thogoro ria nie ndoimire. There is symbols. Yesu Kristo ni akuete arama ciake jikaraga njoretwo njoro cia Jesu ena njoro ciake ci guoko-ini ci mbaru-ini ci maguru-ini njoro ciake ona to marega kwetekia amwire ukawone njoro na agiciona koguo muhonoki ena njoro cia Yesu Kristo. Andu aria metanitio na Yesu Kristo mena njoro icio guoko-ini kwina njoro wa thogora wa uhonokio mbaru-ini ciao kwina njoro maguru-ini mao kwina njoro cia Yesu Kristo. Kuo ni mundu atabatie kuhanania uhoro wake na wa mundu wa guko thi ndubatie ati ciana ciake cithomagira cukuru njega toi ciako cithiaga ndukahananie tondu ndui rucio rwa mwana ucio ndui rucio rwaku rugukuire ki. The difference between the poor and the rich is time. The difference between the death and a living person, it's time. Because mundu ucio ukuite heigo onaga mwiri wa mundu, sini ukweli. Kuna siku nienda maombolezi mathi uko kwetu nyumbani kwa makaburi uko tu tukirwa tiri ni pastor tarora mundu ucio ungi mwire habari marehemu mtarajiwa tukiona tahauga uru but wewe ni marehemu mtarajiwa. Huyu ule amekufa kuna siku alikuwa macho yake yakitazama mtu ambaye amekufa. Hakujua kuna siku ni wakati tu siku itafika hata yakue. Bwana tukuzwe. Kwa ni wakati time. Kudukana hana ni uhoro waku. Because the difference between you and the other person, it's only time. Onaga hwa-ini wakinya muratoka iguru nikia ukarigwo kana ni gugukia uthererwo ni muturire ona hindi iria kuratuka wioke Jehova Ngai waku ni agugukinyiria ruci-ini
Utherero ne muturire. It is just a matter of the night and the day. The moment time itafika, wakati wako ukifika, wakati wa Mungu, ndio mwimbaji alisema, ati ni kama tsunami ya maji, haiwezi zuika. Inakuja pap, kama imeondoa. So udufate kohanania because you are supposed to know it's time. Tado Daudi ni understand uhoro uyu, akawaria na akauga wega muno. Ati gweterera ndetereire Ngai ki girereirie. So I was just waiting for God because I know God is carrying my time. There is your time. It's my season now. It's my time now. Ndigwatire kirathimo. Ihinda rĩako, mwaka wako, Jehova ndirikane. It's my season now. It's my time now. Ndigwatire kirathimo. Ihinda rĩakwa. Koguo mundu ukuwete, mundu walk accordingly. Mundu ukuwete the salvation na walk no honokio according to the pattern of God. Ni amenyaga, this is not my season, this is not my time for praying for this. This is my season ya kuhoera kindu fulani. Maandiko makauga atiriri, no riri mugaruruke mutikaha mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo, meciria macio makeruhio. No igua ati mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo na meciria manyu kweruhio. Ngoro cirathondekwo ni undu wake. The will of God ikoragwo thiini wa ngoro ya mundu. Na nikio igua ati maniaga na nimi no ngoro-ini ciao ndiriho. Koguo Ngai ni athima, nikio urona Ngai agithima ngoro, ati thuthuragia ngoro, tondu ni amenyaga when a man loves me, ndiri kanua-ini gake, I'm not only in his lips, I'm in his heart. I'm his riches. Na nikio igua ni ngoro cirathondekwo na mumeciria mereruhio ni undu wake, because the will of the man, it's always on the mind. The will of God ikaraga thiini wa ngoro ya mundu. The will of the man ikoragwo thiini wa meciria make. Mundu no ende nero ni Ngai, na niguo ndirakwirira ira ugaikira ukaigwa na ni Monica ugureka ni mehia ndufati gwika, but I will still do it. Why? Because will meciria matire mareruhio. Na nikio rigwa kiuga thiini wa Roma ati nie na meciria make mwiri tuturaga turi uthu, because kiriana work nayo, it's the renew of the mind. Kweruhio kwa meciria na guthondeko kwa ngoro. Daudi anamwira ati niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubobojeka mbele zako. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kubobojeka na kubembeleza mbele zako. Niumbie moyo safi, moyo mpya, moyo wa kububujika. Be transformed by the renewal of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect
will of God. And do not be conformed to this world, but be transformed. Unasikia? Be transformed. Transformation, transfiguration. Being transformed. Do not be conformed. Do not be controlled by the pattern of this world, but be transformed. Na nikiforo wire dire gobo ya mwiri, ede mwiri ni gobo yako. Ko I'm not being controlled by the pattern of this world. Ati niguo wikare thini wa thino, no ginya wike na wike na wike. Niguo hote go survive, niguo hote kuona wira, no ginya wike ona no wike ona. It's the pattern ya this world. Urenda ko tuweka no ginya uhaenanie, no ginya uhake ado, no ginya ati lazima ufanye vitu vingine. Tumeona watu wengi ambao wameshinda viti kupitia viti za MCA na MP na women rep, ambao walikuwa hawana chochote cha kwenda kuhonga wananchi nacho. Mathire magitwara makiedia sera zao. So matiathire according to the pattern of this world. But they were transformed. They transformed the mind of the people. Si lazima niwe na pesa ndio munichague. Si lazima niwanunue ndio munipigie kura. But I can sell my gender to you. What I'm planning to change in this constituency. So people wamekuwa wakenda kukua, wamekuwa transformed. Si lazima tufanye. Si lazima ati munichague kwa sababu niko na pesa. Hapana. Si lazima munipigie debe kwa sababu niko na pesa manini. Hapana. Ni people wanakuwa transformed. Their mind inakuwa transformed. Their will inakuwa transformed. Until you are transformed. Kumame shile ina transformation ina take place and the renew of the mind hapa kwa mawazo. Tatu ukiaga gusaidia mundu meciria ono tide au ukimwira ndo hakuna. Na ndio nasikia watu wakisema amekuwa brainwashed. Until ifike mahali atakuwa renewed of the mind, ndiye ataweza kubadilika. Wengi tunaokoka but msi mawazo iokoki. Wengi tunaokoka kupitia kinywa, lakini mawazo yetu haijaokoka bado. Ijakuwa transformed, haijakuwa renewed. Ni kama umenunua kompyuta mpya na bado iko tu na old things. Nini? Ni lazima ukae uki-update into the current windows ambazo ziko. Lazima uende ukiongezanga. Lazima tuongeze watakuja kuambia tuongeze kitu fulani ndio GB zake zikuwe mingi, ndio speed yake ikuwe mzuri, ndio ikifika ni wakati wa editing iko safi, kutransform picha iko sawa, nini kila kitu anakuambia iko sawa, ndio isihang. So lazima ukukae ukiwa updated. So ura renew the same thing. When your mind is still dead, even if unataka kufanya vitu in a life, you cannot do it because your mind is still dead. Bado mind yako haijakuwa renewed uliomokuo. Na nikiona kama mundu ekaga kiria reciria, aragia kiria reciria. Na nikiwa mundu ucio aguite wanatea, tondu meciria makini mamwira ugu niguo mundu ucio aragukua. Bwana tukuzwe. Ugigora wakwa no tukorwo na a certain discussion. Avu tuikarite tam ithaa rimwe kana mathaa meri ugore ngiurie babaricho na unjiriri uguo ni ndwaki akajira riu ni hindi wambia gukuhiti ngamuna ndirathuthuria ngambia ku digest miario yoy karigo mundu ucio anjiriri uguo ni undu wake. Hidiria njiriri undu ucio meciria makwa matinakorwo transformed thini wa undu-ini ucio aranjira.
no indirie ndikarathi meciria makwa ni makoro transform na mambia gukoro renewed mundu ucio anjira nikiguo. Na nikio for example ugira kana wewe kuna kuanga na sura mbaya, unafanana na nguruwe, mwana ucio kuma hau meciria make akobia go create bisha ya nguruwe, na rithia karora nguruwe akona ni hana ta nguruwe ino. Na ni kuna akobia tondu meciria make ni makoro transformed na ni makoro renewed. Riu ni mauma kuma ahana mundu ni muthaka, riu ahana nguruwe. Koguo act ciake cirihana gata cia nguruwe, mwaririe muthiire na murire tondu meciria ni mamwira ime click twang. Nugira mundu wi muthaka, you are very brilliant person, you are very smart person, meciria make ni makoro transformed and renewed. Rudari siria ta mundu ogwo arekuite ni ambia ko behave, ona mukinyukirie wake na muthiire wake imeanza kubadilika because amekuwa renewed and transformed. Bwana tukuzwe. Kwa meciria maku okoro matire marakoro renewed and transformed, ati ni wahonokire, you are still the old you. Tondu meciria nimo makwiraga handu fatie gwika ni wahonokire. Tondu meciria maku ni marako update every time systematically, meciria maku ni marako update. Wikarite itindo-ini cia andu aria aganu na honoku. No he mundu ngikara na I feel any guiltness inside her. Tondu wake meciria make is not renewed, he is still dead. Meciria make no makuo, ari ogikuo-ini matirona kindu kingi kieru. Ndio unasikia transformed and renewed of mind. Kweruhirio meciria ndu wa ngoro cianyu guthondekwo. Ngoro ni guthondekwo ithondekagwo, meciria macio makeruhio, na meciria ma ngoro makeruhio. Ngoro igithondekwo meciria makeruhio, na niguo wonaga gakari ni gakoro the body ni mzee lakini kanakimbia kwa sababu kakona nini, body ni mzee na imekuwa modified, but engine ndio kusema. Engine ndio kusema. So engine ya mwili ni hii ndio kusema. Engine ndio inasema kama utaenda ndu ama unaenda mbio, engine inasema. Na ndio unapata watu wako renewed of mind na makoro transformed. Ngoro cio cigithondekwo, mundu ucio itire mutungatiri arafundithia kana ararutana anakuanga so attentive, tondu akoragwo akireceive kiria kirarekererio. No urakora mundu ni athire kanitha yakinye ni ihinda ria kihunjio makauma gathi haria nja, na icio niguo arenda kuoya thimu, arenda kwaria na thimu, na icio niguo arenda kutinda kiuma nja agicokaga, na icio niguo araetha andu arathi tumambo tu. Bwana tukuzwe. Maandiko makauga atiriri, niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo, ati meciria maku meruhio na ngoro yaku yathondekwo, ni ukuhota kumenya. No, you have ability. Wow. Now you have ability kumenya maundu maria Ngai arenda mekwo. Inasema that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. That you may prove you have sasa ability. Muhotage, you have ability, you have proof. Kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo. So you have ability now to know what God wants us to do.
Tado meciria maku ni makorwo renewed. Riu no ambia kumenya no wahonokire, but you are still the old engine, because meciria maku matiakorirwo transformed and renewed. Hindi iria makorwo ni uhetaga kumenya, na nikio urona tukaga kanitha no twihagia, no tutharagia, no twikaga maundu maria tukanite, tutire turachorwo njoro cia Yesu Kristo thiini witu. Ni ukuhota kumenya maundu maria Ngai endaga mekwo, na akauga atiriri, na mono maria mega, maria mangitikirika, o maria makinyaniru kona. Maundu maria mega, maundu mangitikirika, na maundu makinyaniru kona. Koguo mundu wothe meciria make ni renewed, na ngoro yake ni thondeketwo, ekaga maundu maria mega, maundu maria metikiriku, na maundu maria makinyaniru. Koguo undu wothe arawika in the presence of God, maitho-ini mandu no korwo ti undu mwega, but in the presence of God, mundu uyu nda acting in the carnality way, mundu uyu ekaga in the spiritual realm. Mundu uyu ndatuaga matua in a carnality way, mundu atua matua through the pattern area aronio in the spiritual realm. Mundu ndaragia miario iria araigwa kumana matu, aragia miario kuringana na uria araigwa from the pattern of the spiritual realm. Kogo physically andu no mone ti wega tigune, no the spiritually areka undu uria mwega, mundu witikirikite, undu mukinyaniru. Tadu mundu uyu nda judging no wrong, he doesn't judge in the carnality, anaongea from the perspective of spiritual. Kogo no kanie mundu ta guhewe wira wa ngoro yakwa muthenya wa kiumia, tuma guku ngeinuka, twina family yako tondu ni makinjitagirira, tukiinuka ona twakinya haria nja wa gate, ona ndathekeirio ni mwiritu ungi, tondu ndakinyire haria nja wa gate ngiuga atiriri, riu turathi kuria ki? Akijira haya, riu ni wagaruruka, ni watiga gutwika pastor, riu ni watwika mami, na ni watwika mutumia, tondu ni woria, tondu ni twathi kuria ki? Nukiuka kanitha ndimoririe kana twathi kuria ki kanitha, nguragia Ngai, urenda ciana cirie ki muthenya wa umuthi, utungata wa umuthi uhaririirie atia? Ndetagia irio cia kiroho ngiuka, riu ngiinuka ndambia kuria family yako muraria ki? Riu twinuka tukigura sapa, tukiinuka ni ndathire ngithamba na ngikara hau gite-ini nginywa chai, twetereire mathaa ma kuruga makinye, tugithi turuge, tondu kiumia turugaga ithuothe, tugithi kuruga ni mandeithagia. Riu Rachel akijetere, mam, niende nicheze hapa nje, nichukue bike niende ni ride? Kimwira ina shida, bora usiteremke uko kwa barabara, sawa, kwa sababu ya gari. Haya, akiuma kiambia gutorithia kamwithikiri ki hau, rudi hau gite-ini ngihurio ni gatoro, ngikoma. Ndakoma ndaiguire tu mugambo uranjuria, mwaneha. Ndagurumukire ihenya njuria, baba Rachel, mtoto wako wapi? Ndo ali bedroom, akijesa mulikuwa naye hapo, sumemperu sende acheze uko chini. Ndo majai gukwa kiretwo ki broti nyima, mwithikiri ndirawona, mwithikiri wi haha, mwaneha. Undu wa mbere ndingethire kuguthira njirani, tondu ndiri ndona Rachel wakwa agithi kwene, ndiri nietigirite muno, ona ngimiss muno gucera, anioi ndumuhe aruthathi yakwa mama bishop nikuo thia gucera, gathi Friday agacoka Sunday magiuka kanitha. Kuu ningionania hurika muno guikara handu hamwe, ndimuguthaikagia kwa mama bishop, ndimurathie kuu muhunjahunjia nini ni ugacoka. Ruha ni gukirite ngiambia kwanirira
richu ndahanie ta ndaguruka richu ngikuruka ngina kianda richu gutiri ngiambata ngina rugongo richu hatiri gukiritwo ki ha ngiuka ngimwira baba richu wi nyumba na mwana ndaroneka na mwana niorire anjira atia niguo mutumia umwe mwiritu wa wira igwire tukiuririria amenda wapirunia baba richu ni ikuruka na nini ndambata rooftop at least wirorere wone takana ni ukumuona broti negi agithaka no menye ni kwambia gukorwo na mairia riu ngiambia kwira Ngai kai daimono iriku kai daimono mutari hadafu murohotwo thini wa ritureje mwana wako ni akuonekana niguo mwiritu ngi wa wira erire baba richu ebu mwangalie mahali fulani ndio kuko na happy birthday ati mahali fulani birthday richu ai kwa wenyewe aje baba richu agithi akigutha akiuria richu kwa hapa ndona ndagika ciakwa ciathira richu kwa hapa akiuria ona ucio umetire birthday ndoi richu no akiuria richu kuna richu huku anaitwa akiuma mutumia akimwira tiriri si wache tukate keki akuje baba richu akiwa ni sawa atugicemania nake ngimurie mwoneha akijira naye uguko kiadai ni kumararia keki ya happy birthday kimurete keki ya happy birthday ngigwa nguru yakwa ni arega piu ni arega ngimuragirira mwana wakwa tarudire nda gukinya ko ngirira tu mwana wakwa ngimureke utoi daimono kiutoi ni tuburithia daimono kuria kanitha-ini ruci hota guka kwihangira kwi mwana wakwa itakiwi ni keki yako na ithondekirwo ku itakiwi andu acio mathomaga kanitha uriku na metikitie Ngai uriku na ni hindi turathamire broti ino na tutininite mieri ina itakimoe no matijui mahe mwana wakwa keki atia cukuru we ni sawa ni marie tondu me cukuru ni mwarimu wao aratinia no guku kwene itakiwi metikitie Ngai uriku ngimuragirira tu mwana wakwa tondu ndirenda gukinya kuuria mundu wa tene tondu thaici my mind is renewed na ngoro yakwa ni thwa ndienda tondu ndirahota gwika undu tari mwega ngimuragirira tu mwana agithi agikora makirete ki ni happy birthday riku andu makiraga kina matinaga ciana ciakirite ki keki ndiratino na gutire undu othe kurario gukiritwo ki tondu ni athire kahora agithikiriria akigutha akimwira mama ake amesema atoke na richu okire akiambata stairs okire akiriraga tondu ni amenyire haria ngunyite kio na moko ma mami no arihura tondu ni erirwo ni ithe no ujue utachapwa leo ajirire mampore abirie mamupo ngimwira uka tukigira chemba ngimuonia hanini ngimwira ngakuona kwene ni ukajitikia kimuria heke ni kuraga keki ni chika maundu mothe ni nguku ku daimono he hari cikoragwo cigwetereire ukamenya maundu maria magirire ye mamu cheri ucio none ni ndekire giko gitari kiega maitho-ini make gukania mwana kuria keki but spiritually ndekire undu uria mwega undu mwitikiriku na undu mukinyaniru tondu itakiwi tire mutuma kanitha tugakucemania na mundu aria kanjira ukangugurire cai ke pasta ngamenya uyu ti undu mwega na mukinyaniru no agirire njitikiria inginyi hau producer wakwa ni oka ngina haha tucemanie muthenya wa rucio Saturday kwambia thaa 2 cio tuko ngina thaa 4 mathaa meri ma guthathaia Ngai ikoragwo ni mahinda ma guthathaia Ngai tumitaga a night in mountain of transfiguration na uandike chini mzuri kesho usiandike vitu zako uandike tena mzuri a night in mountain of transfiguration kana mountain of transfiguration kilima-ini kia kwerohio kana kia kokoro renewed kugutumbataga every Saturday ni gutukoro renewed our mind ikoro renewed kugu okoro no ni umuhonoku na no urehia menya
kuna kasoro. I'm still carrying the carnality mind. Bwana tukuzwe. Kama bado kuko na systematic ya connection, I'm still carrying the renewed of the mind. Mwathani agocwo. Gogo tucemanie muthenya wa rucio kwambia thaa 2 cia utuku ngina thaa 4 thiini wa YouTube channel yakwa Monica Kuria Official, thiini wa Facebook page Monica wa Kuria, na kwina Metha-Ini Ya Kiroho group, na still gakuririkania mweri 23 twina kesha guku. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩkĩhonokagia hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya Metha-Ini Ya Kiroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Metha-Ini Ya Kiroho gakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo koguo atiti ati nĩ kweretherwo tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga, tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo tabie agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre kuma miaka 20 up to 30, ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa 6 cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, MURATA wa Ngai.